Nĩ thiku ithano kuma mutu wa ngima wa thogora wa ciringi mirongo kenda kwambĩrĩria kwendio gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ngarama ya mũtũrĩre na ng'aragu nene ĩrĩ ĩgũmĩire bũrũri. Ona thengia gũkorwo minista wa ũrĩmi Wilibet nĩ ugĩte thirikari nĩ kũheana mutu ũyũ kwa ihinda rĩa mĩeri 5, mũingĩ no ũthiĩte na mbere kũhinyĩrĩrĩka na ng'aragu ya ngima, ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyihu wa mutu ũyũ matuka-ini. Icera ritũ rĩa gwethana na mutu ũyũ nĩ rĩringire ihiga thutha wa kũrũra nduka-inĩ nene cia gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na ũũ nĩguo gũkũhanaga. Rĩa ta mweri ũmwe rĩu nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa supply ya mutu. In fact ona mutu ũrĩa tũkoretwo tũkĩreceive kaingĩ ũthiraga o tene, to kuma tarĩ mutu wa gũithio bei, stock ĩrĩa tũrona twa supply o ta maita matatũ kwa wiki kana hihi ona maita mana, uthiraga o rũcinĩ kĩroko tene tondũ customer marokaga o tene nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkoretwo no nyihu nginya matuka marĩa mangĩ makagũra o tene ũgathira. Yeah, yesterday I had around 200 belts. We sold it within 2 hours. It was over. Ũndũ ũrĩa tũmĩte ateti a mũng'ethanĩro gũkĩrĩra thirikari makiuga nĩ kũhinga ĩrahinga Akenya maitho, no akĩaria thingira-inĩ wa iregi Manoa Esipisu nĩ ateanĩirie mĩario ya ateti acio na akauga nĩ ũteti ũtarĩ na njĩra marahũra tondũ thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra Akenya nĩ makinyĩrwo nĩ mutu ũcio. The argument that prices are linked to the campaign is the most warped I've ever had, because clearly why would the weather have conspired with the campaign? No na kũhana ũguo ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ ciorĩtie ateti a mĩrũrũngano yothe manyitane hĩndĩ ĩno bũrũri wĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu. Farmers should be offered the same price, and it is important we capture this particular point, because it doesn't make sense to allow farmers purchase maize at 3,600 while at the same time you're allowing millers to purchase the same quantity of maize at 4,200 Kenya shillings and still give them another relief of 1,200 Kenya shillings. Surely it begs a lot to be raised over that particular issue. Unyihu ũyũ wa mutu ũroneka guothe bũrũri-inĩ kumana na gũkorwo endia matiramũkĩra mutu mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Sisi tunategemea ugali, ndio staple food yetu. Mambo ya chapati, hatukule chapati, lazima ununue mafuta, lazima pia ukuwe na ujuzi wa kutengeneza chapati na mambo kama hayo. Sasa wananchi saa hii hapa Bungoma wanaumia, hawana kitu ya kukula, na huku serikali imetoa pesa ya kusubsidize mambo ya unga, na unga iliingia hapa Bungoma siku moja tu iliisha hiyo siku. Sasa sisi tunaomba serikali ili tuahidi yenyewe mahindi iko, unga iko endamu. Sasa mbona unatufanya hivi? Thutha wa minista wa ũrĩmi nĩ Wilibet gũkorwo akĩanĩrĩra atĩ thogora wa mutu rĩu nĩ 90, mutu ũcio gũkũ mũciĩ wa Nairobi gũtirĩ. Ngĩripotera Kameme TV kuma Nairobi, niĩ ngetwo Wambui, mwarĩ wa Njihia.